agocwo mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ thengio. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ ũkorwo wĩnyitĩrĩire hau na ũkorwo ũtunĩte mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Kikonge nĩ rurumuka show ĩrĩa ĩcinaga gũcina biũ ĩgagũthomithia, ĩgakũmenyithia wendo wa Ngai ũrĩa wĩigana, ĩgacoka ĩgakũrehera mũini wendete biũ. No rĩu rĩ, mathaa ngwĩraga makoragwo magĩteng'era rĩrĩa mũndũ areka ũndũ mwega, no hatirĩ na thĩna tondũ nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo atũhete kahinda kau. Na nĩ ingĩenda Eze Ndung'u agĩthiĩ ambe atwĩre ciugo ciake cia gũtũicĩra wega, ndikuga nĩ cia mũico tondũ nĩ ndĩrehoka no egũkorwo atũcereire o rĩngĩ na rĩngĩ kana atĩa? Nĩguo. No ũkĩre mũini ũranjĩrĩria no uga tarĩ wĩikarĩte mũini-inĩ 27 mĩaka 27 koguo ũcio nĩ wendo mũnene. Ũkĩre ũrĩa ũranjia rĩ aikarĩte ta mĩeri 2 rĩ ũkĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta mũndũ kũmenya atĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria. Nĩguo. Na kĩambĩrĩria nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. Ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũkoragwo kwĩna ũritũ tondũ ti ũndũ ũĩ na ndũmenyaga ũndũ ũcio ũgũtwarithia atĩa, no wĩna mwĩto wa Ngai. Mwĩto wa Ngai. Tondũ ta rĩu tũkĩina rĩ tũtinaga nĩ tondũ atĩ wa ngumo kana mbeca, twainaga tondũ nĩ ũheirwo kĩndũ wanĩrĩre wĩre andũ. No rĩu gacagaca-inĩ ĩyo Ngai agagũteithia agakũrehe nginya hau tũkinyĩte. Rĩu ingĩra andũ atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna mwĩto wa Ngai na ndũgoke atĩ nĩ ũndũ wa kũhanang'ania, ndũgoke atĩ wĩine ũhane Heze kana ũhane ũrĩa ũngĩ, ũkawĩine wĩ we na wĩine kĩrĩa Ngai akũhete. Kũu kũngĩ rĩ Ngai nĩwe ũtheremagia nĩwe ũtwaraga maũndũ macio na mbere. Rĩu kũrĩ mũndũ wĩinaga akaina CD ya mbere ĩkaga gwĩka wega, akaina ya kerĩ akaiga ta rĩu na kairĩtu gaka gaitũ karainaga gwĩtwo Ciro wa JP rĩ ti atĩ kũgiginyana nĩkuo rĩrĩa ya mbere kaina ngĩte ingĩ. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria na akaregera hau rĩ ta ũrĩa Jakubu erire mũrega niĩ ndĩrakũikara hau Ngai akona na ũyũ nake rĩu na kĩndithia akamũhe rũmwe rĩu rũmwe rĩ ũgatũma nginya ici ingĩririkano. No na rĩu gũkirĩrĩria ndũgũtũine kamwatĩ wĩigue ũrĩtwo nĩ hinya. Kirĩrĩria na ũgerie kũhoya Ngai o gĩthomaga kiugo kĩrĩa nĩ wega gũkĩaria maũndũ marĩa mandĩke tondũ matithiraga. Amen. Otherwise wĩini nĩ mwega tũkĩgoca Ngai na tarĩu niĩ njugaga niĩ ona ndikuona ta ngũkua tondũ niĩ ndirakua. Ndũngĩkua? Tondũ korwo ndirakuga ingĩakuire tene nĩ nyonete accident maita mau matatũ na ndihutio Ngai akanjomora ũguo. Ũngĩona ndagĩte na accident ngĩthiĩ mũcemanio wa Kibaki rĩrĩa arĩ president na gũkũ Nyĩrĩ na ndathire na ngĩ perform na Kibaki ndamenyire kana nĩ ngũgwĩte kagaragara nginya ngingo arĩ. No rĩu Ngai nĩ ũtũteithagia nĩwe ũtũhonokagia nĩwe ũtũgitagĩra na nĩwe ũtũikaragia. Ũguo ngwenda kuga mũini ũrĩa ũraina rĩu amenye kwĩhoka Ngai nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno na kũhoya Ngai tondũ ndũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na Ngai. Rwĩmbo rwa gospel ndũngĩina ũtarĩ na Ngai na rĩu nĩ wega kũruta kiugo kĩa Ngai tondũ ningĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga rwĩmbo rũtuĩke rwa Ngai. Amen. Ũkĩrĩkĩrĩria rĩu rĩ gĩbungo kĩmwe yeni kĩa nyĩmbo kĩa waje na Billy Sheba. No rĩu tũkwambĩrĩria na rĩrĩ na Njoroge Njei Ngarĩ Njei nĩ akugĩte nĩ rũrĩrĩ mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua tũrĩte thirĩ ũcio gĩtiga mũtumia na ariũ ake makĩrandũrwo thirĩ wa mbeca niĩ ndĩmũrĩhire thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ erutire akĩrĩha na thakame raitirwo wega nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrito-inĩ mũrito ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Billy Lahai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Billy Lahai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete gũkondũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka wĩra-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnganĩra na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka itũra-inĩ rĩa Bene
wetereire birana Timotheo nĩiguire ũru ona gũkĩhoywo mĩhianano itũra-inĩ rĩa bene mĩhianano itũra-inĩ rĩa bene nĩ athamĩtie kanua gegothe nerameria andũ arĩa matetĩkĩtie makinya ndamarĩro atĩ nĩ akinyu na niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ irĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega nĩkuo kumaga maũndũ mega hinya wa Ngai nĩkuo koragwo ikĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega ngwambata nginye kĩrĩma igũrũ tũgacemanie na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime ngiuma kuo nyume na hinya mwenu onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ. Amen. Rĩu wĩra mwĩroreri ũrorete kamera-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Kamera ĩno ũmere marerorera Inooro TV na mwĩroreri wa Inooro TV ĩno itũ njega twendete teki nĩ tũreheire maũndũ mega mũno na makĩria kĩbindi-inĩ gĩkĩ kĩa Rurumũka kĩna kairĩtu gaitũgetwo Shiro na DJ Helen Muthoni nĩ Muthoni ti Shiro Mso nĩ Mso nĩ Mso na Shiro ndĩrarĩruta kũ Shiro ndiũĩ nĩ kũrota sawa na DJ witũ twendete mũno haha ngwenda kuga atĩ Rurumũka nĩ kĩbindi kĩega mũno kĩrĩa andũ aingĩ meroragĩra mũno nĩ wĩmenyaga ona andũ nĩ maregaga gũthiĩ kanitha magatinda haha tondũ makĩrĩaga cia muoyo makahũna nĩguo Ngai aromũrathima mũno mũroragĩre Inooro TV na kĩbindi gĩkĩ kĩa Rurumũka biũ na inyuĩ nĩ mũĩ nĩ tũrathimagwo nĩkĩo Ngai amũrathime mũno njĩtagwo Hece Ndung'u na Rurumũka nĩkĩo kĩbindi kĩrĩa gĩkuo kĩracina mũhu.